Kuria kwena gaikaro kia urumwe wa mabũrũri acoka gũkũ bũrũri-inĩ nĩ gũkorwo agĩthiĩ na mbere na mĩhang'o ya kwamũra kana gũthondeka ndundu yake ya mamĩnĩsta. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩrongoreria ũrĩa watho ũmwathĩrĩire mũtaratara ũrĩa egũkorwo agĩtacũkia wa kwamũra ndundu yake ya mamĩnĩsta. Ririkana ndundu ĩno nĩyo egũkorwo ĩkĩmũteithĩrĩria gũkinyanĩria ciĩranĩro iria ciothe ciarĩ thĩinĩ wa manifesto yake iria erĩire mũingĩ hĩndĩ ya campaign. Ndundu ĩno ya mamĩnĩsta na gĩthũngũ tũmĩtaga cabinet ĩthondeketwo nĩ president, mũnini wa president, mũnene wa watho hamwe na nginya mamĩnĩsta. Acio nĩo andũ arĩa mathondekete ndundu ya mamĩnĩsta. Watho gĩcunjĩ kĩa 152 ugĩte atĩrĩrĩ, ndangĩcagũra kana ndangĩamũra makĩria ya mamĩnĩsta makĩrĩte 22 na matingĩnyihĩra 14. Ũyũ nĩguo watho wa gatiba ĩrĩa twĩtaga njerũ ĩrĩa yahĩtũkirio mwaka wa 2010. Kĩrĩa gĩtũmĩte gatiba ĩhagĩke watho ũyũ nĩ gũkorwo mangĩnyihĩra 14 arĩa mandĩkire gatiba monaga ta thirikari ĩngĩremwo nĩ kũruta wĩra ĩrĩ na ministry inyihĩire 14. Ningĩ ministry icio ingĩkĩra 22 ũndũ ũcio nĩ ũgũkorwo ũkĩongerera mũkenya mũrigo wa kũrĩha igoti, tondũ ririkana ministry ici ciothe no nginya igaĩrwo kĩgĩna kũhĩtũkĩra budget ya bũrũri. Arĩa othe marũgamĩrĩire ministry ici mena mĩcara, mena marĩhi ma njoherera, mena ngari irekĩrwo maguta, mena wobici. Maũndũ macio mothe marahũthĩra mbeca, na mbeca iria bũrũri kana thirikari ihũthagĩra na iria niĩ nawe tũrĩhaga rĩrĩ igoti. Nĩkĩo gatiba yendekithirie ministry itigakĩrie 22 itikanyihĩre 14. Mũtaratara wa kwamũra ndundu ĩno ya mamĩnĩsta ũkoragwo ũkĩrũmĩrĩrwo na njĩra ĩtariĩ atĩa. Wa mbere, no nginya makorwo magĩthũrimwo nĩ mbunge. Ũguo nĩ kuga thutha wa President William Ruto gũkorwo hihi akĩamũra andũ arĩa angĩenda makorwo marĩ ndundu-inĩ yake ya mamĩnĩsta, marĩtwa macio mathiaga kũrĩa mbunge, magathũrimwo nĩ mbunge, mahĩtũkio nĩ mbunge, makanjia wĩra. Mangĩaga kũhĩtũkio nĩ mbunge, mũtaratara ũcio ũkanjĩrĩria rĩngĩ. Ũguo nĩ kuga president akamũra marĩtwa mangĩ, ningĩ magacoka o kũrĩa mbunge rĩngĩ. Matiagĩrĩirwo gũkorwo marĩ a mbunge, na president no amabute kana amacenjanie ũrĩa ekwenda. Rĩu harĩa ndenda tũkorwo tũkĩrongoreria kana tũkĩrora kuma haha nĩ itemi rĩa mbunge. Thutha wa mbunge gũthũrima arĩa marenda gũtuĩka kana arĩa megũkorwo ndundu-inĩ ya mamĩnĩsta rĩ, nĩ itemi rĩrĩkũ rĩngĩ mbunge ĩtacũkagia harĩ ũruti wĩra wa mamĩnĩsta. Wa mbere, gatiba gĩcunjĩ oro kĩu kĩa 152 yugĩte atĩrĩrĩ, mbunge ĩrĩ na watho wa kũhagũra mĩnĩsta ĩngĩona ndagĩrĩire gũkorwo arĩ gĩturwa-inĩ kĩu. Nĩ mũtaratara ũrĩkũ ũrũmagĩrĩrwo? Mũmbunge no atemanie ndereti ya kũhagũra mĩnĩsta, no ndangĩka ũguo arĩ wiki, no nginya anyitwo mbaru nĩ ambunge gĩcunjĩ kĩa 1/100 kana kwota ya mbunge othe. Kwota ya mbunge thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri nĩ 87. Marakinya hau nĩkĩ? Icigo ciothe cia ũmbunge thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ 290. Acio nĩo ambunge arĩa marũgamĩrĩire icigo icio cia ũmbunge. Hena ambunge angĩ 47, ambunge atumia a county, woman reps 47. Ningĩ hena iturwa ingĩ 12 cia ambunge a gũthukio kana a kwamũrwo kũrĩa mbunge. Ũguo mbunge yothe ĩrĩ na ambunge 349. Nĩkĩo ũrona namba icio cikaire ũguo. Thutha wa ambunge ya 87 kũnyita ũrĩa wendekithirie kũhagũrwo kwa minista mũna kumana na mahĩtia matiganĩte akorwo agararĩte watho wa gatiba kana akorwo ndaruta wĩra na njĩra ya ũigĩrĩrĩki, nderetio nĩ gũthiĩ na mbere kũrĩa mbunge. Ningĩ ũhoro ũcio warĩrĩrio rĩ, no nginya ũnyitwo mbaru nĩ gĩcunjĩ kĩa 1/3 kĩa ambunge othe. Acio nĩ ambunge 116. Othe mangĩiguanĩra atĩ minista mũcoki ndakoretwo akĩruta wĩra wake na njĩra ĩna ũigĩrĩrĩki kana nĩ agararĩte watho wa gatiba, mũtaratara wa kũhagũrwo gwake no ũkorwo ũkĩanjĩrĩria. Thutha ũcio ningĩ kũmbagwo kamĩtĩ ya mwanya ya amemba 11. Kamĩtĩ ĩno nĩ kamĩtĩ ya mbunge. Kamĩtĩ ĩno ya amemba 11 rĩu nĩ ya gũthũrima maũru kana maũndũ marĩa minista ũyũ ũrenda kũhagũrwo aracukĩrwo nĩ marĩkũ. Ũira ũcio nĩ mũiganu
wake gukorwo akihagurwo na kamiti ino haha niho minister uria urahagurwo kana CS uria hihi mũtaratara wa kũmũhagũra athii na mbere kũrĩa bunge haha nake niho egũkorwo na mweke wa gwĩtetera kana gũtemania ũira wake kana gũtarĩria kĩrĩa gĩatũmire atacokie makinya marĩa aracukĩrwo gũkorwo atacukĩtie. Ririkana mũtaratara ũyũ ũthĩ ũgĩthiĩ na mbere kũrĩa bunge rĩrĩa rĩothe haria hothe gĩkĩro-inĩ oro gĩothe thirikari-inĩ kwĩna cira no nginya mũndũ ũrĩa ũracukĩrwo mahĩtia macio akorwo na mweke wa gwĩtetera kana gũtemania ũira wake. Ningĩ kamĩtĩ ĩno ihinda-inĩ rĩa thikũ 10 yũnganie ũire thikĩrĩrie aira arĩa othe megũkinya mbere yao arĩ hamwe na minister kana CS ũrĩa ũkinye kana ũretetera mbere ya kamĩtĩ ĩno ihinda-inĩ rĩa thikũ 10 ithikĩrĩrie na itua itua rĩa mũthia. No ningĩ kamĩtĩ ĩno ĩcokaga ĩgatwara ũhoro ũcio thĩinĩ wa bunge, koguo itua rĩa mũthia nĩ rĩa bunge. Koguo harĩ mũtaratara wa gũcagũra minister bunge ĩna itemi maita merĩ. Wa mbere nĩo makoragwo magĩthũrima rĩtwa rĩrĩa mekũnengerwo nĩ President William Ruto. Wa kerĩ bunge oro ĩno no ĩkorwo ĩkĩmũhagũra na nĩ ũkũririkana President William Ruto agĩtabania kambĩini na nginya thutha wake kuoya wathani wa thirikari nĩ ugire atĩ nĩ megũkorwo magĩcenjia kana thirikari yake nĩ gũkorwo ĩkĩendekithia gũcenjia kwa matho marĩa marũgamĩrĩire bunge nĩgetha mamĩnĩsta makoragwo magĩthiĩ kũrĩa bunge makorio ciũria o ene na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe. Koguo minista agĩkinya kũrĩa mbere ya bunge no nginya akaririkana kaũndũ gaka meciria-inĩ make atĩ bunge no anakinya thĩinĩ wayo ĩna mahinya ma kũmũhagũra. Haya rĩu ndĩrenda tũingĩre thĩinĩ wa mũtaratara wa ndundu ya andĩki akaru. Watho ũrĩa wathĩrĩire ũrĩa mũtaratara wa andĩki akaru magĩrĩirwo gũkorwo makĩingĩra thirikari-inĩ ũrĩ thĩinĩ wa gatiba gĩcunjĩ kĩa 155. Mũndũ wothe ũrenda wĩra ũyũ na nĩ mũndũ wothe ũngĩikia ihoya rĩrĩ nginya niĩ nawe na nĩ ngũkũmenyithia kana wĩna mweke wa gũikia ihoya rĩu. Maikagia ihoya kũrĩ PSC nĩyo Public Service Commission. No nginya mũndũ ũrĩa ũrenda gũkorwo arĩ mwandĩki mũkaru wa ministry na no nginya akorwo arĩ raia wa bũrũri wa Kenya, no nginya akorwo arĩ na gĩthomo kĩa degree na no nginya akorwo arĩ na ũgĩ wa mĩaka 5 ũtongoria-inĩ. Nĩkĩ nĩ gũkorwo PS kana mwandĩki mũkaru niwe twĩtaga accounting officer kana niwe ũtwarithagia kũgũrũ kwa ministry na mbere. CS arĩ harĩa igũrũ no ũrũgamĩrĩire ministry ĩrĩ yothe no ũheanaga mwerekera wa kana mwerekera ũrĩa ministry ĩyo ĩkwerekera kana nĩ ũgima wa mwĩrĩ kana nĩ ministry ya marĩa matũrigicĩirie kana nĩ ministry ya ũgendi gatagatĩ ka ministry ingĩ itiganĩte. No andĩki akaru nĩo rĩu makoragwo magĩtigĩrĩra ũrĩa president arenda kaũndũ kau nĩ kahinga. Haya no nginya ningĩ akorwo na ũmenyo ũrĩa thirikari ĩrutaga wĩra na no nginya akorwo na mĩtugo mĩigĩrĩrĩku. Haha gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa mĩtugo mĩigĩrĩrĩku nĩ gĩcunjĩ kĩrũgamĩrĩire ũtongoria oro wothe thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Nĩ ũiguaga gĩcunjĩ gĩa 6 kana chapter 6 kĩgwetwo kaingĩ thĩinĩ wa gatiba ĩyo ya mwaka wa 2010. Nĩ gĩcunjĩ kĩrĩa kĩathĩrĩirie ũhoro wĩgiĩ mĩtugo mĩigĩrĩrĩku atĩ ũrĩa abithaa wa thirikari ũrĩ mũtũrĩre-inĩ waku ũrĩ ta mũndũ kĩũmbe na ũrĩ wĩra-inĩ waku ũgĩtungatĩra mũingĩ no nginya ũkorwo na mĩtugo ĩtaraimithia wobici ĩrĩa ũrũgamĩrĩire kana thirikari gĩtĩo. Makĩria ũguo mũndũ ũrenda wĩra ũyũ wa gũtuĩka mwandĩki mũkaru no nginya akorwo ahĩtũkĩtio nĩ honge ici ciothe, rũhonge rwa KRA, rũhonge rwa HELB, rũu nĩ rũhonge rwa ngombo cia arutwo. Angĩkorwo mũndũ nĩahetwo ngombo no nginya wonanie ũira wa kuonania, angĩkorwo ndwahetwo ngombo onania ũira wa kuonania ndwahetwo, na angĩkorwo nĩwahetwo ũkorwo na ũira wa kuonania nĩ wacokirie ngombo ĩyo ĩrĩ yothe. Wona haha mĩtugo mĩigĩrĩrĩku haha nĩyo EACC ĩrokĩra. Angĩkorwo wanohwo mbere ĩyo wanakuruhania na macira ma ungumania haha niho rĩu EACC ndĩgũkũhe certificate ya kana iratathi rĩa kuonania atĩ gũtirĩ cira oro wothe wĩnaguo. Ningĩ rũhonge rwa DCI onaruo no nginya ũkorwo na maratathi ma kuonania ndũrĩ na cira oro wothe ũkuruhanĩtio naguo. Makĩria ya ũguo ndũgakorwo wĩna mathirĩ, ndũgakorwo ũrĩ thĩinĩ wa CRB, ndũgũtwara mathirĩ thirikari-inĩ. Wahĩtũkia maũndũ maya mothe kuma hau rĩu no ũkorwo ũgĩtuĩka mwandĩki mũkaru. Haya, Public Service Commission ĩraugĩte gũkinya mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ wothe ũrenda wĩra ũcio akorwo akĩneana marũa make kana agĩkĩneana
irwa rĩake kana ihoya rĩake kuri Public Service Commission no ningĩ ihinda rĩu nĩ rĩongereirwo nginya kiumia tũrorete mũthenya to mũthĩ wa kerĩ mũthenya wa taũkĩrwo ũguo agĩkorwo wĩna bata na wĩra ũcio wĩna kiumia kĩngĩ kĩmwe gũkorwo ukioya wĩra ũcio wa gũtuĩka mwandĩki mũkaru thĩinĩ wa thirikari ya President William Ruto. Harĩ gĩturwa kĩngĩ ndĩre twarĩrie haha mbere ya tũrĩkĩtie gĩturwa kĩa CAS nĩ gĩateanĩirio nĩ igoti inene gĩathondeketwo mwaka wa 2018 ni president ũrĩa ũrarĩ ho President Uhuru Kenyatta mweri wa Januari mwaka ũcio wa 2018 na kuri atongoria kana ateti matiganĩte arĩa marũgamĩrĩire iturwa ici Rachel Shebesh mũndũ gwĩtwo Mercy Mwangangi thĩinĩ wa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ya Babu na Mwamba thĩinĩ wa ministry ya maũndũ ma nanja gatagatĩ ka CS angĩ aingĩ no igoti inene rĩateanĩirie gĩturwa kĩu mwaka wa 2021 mũtaratara ũyũ wathire na mbere na njĩra ĩtariĩ atĩa mũndũ gwĩtwo Okia Omutata nĩwe senator wa kũrĩa kaunti ya Busia nĩwe wathire igoti-inĩ gũthitanga thirikari kana akiuga gĩturwa gĩkĩ kĩahagĩkĩtwo mũgarũ na watho cira ũcio gĩthikĩrĩrio na mũcirithania wa igoti inene ũĩkaine ta Anthony Mrima agĩtĩkania na ũhoro ũcio na gĩturwa kĩu gĩgĩteanĩrio aikorwo gĩturwa gĩathondekirwo mwaka wa 2018 nĩkĩ gĩatũmire gĩteanĩrio mwaka wa 2021 gũkũ bũrũri-inĩ maũndũ mangĩkorwo marathiĩ na mbere mũgarũ na watho hage mũndũ ũgũtwara ũhoro ũcio igoti-inĩ kana cira igoti-inĩ ũhoro ũcio no ũgũthiĩ na mbere nginya rĩrĩa hagakorwo na mũndũ ũkeyumĩria kana ũkerutĩra athiĩ igoti-inĩ tondũ igoti rĩtingĩthikĩrĩria cira ũtatemanĩtio kana ũtakinyĩtio mbere ya igoti koguo okorwo Okia Omutata ndathire kana hakorwo gũtirĩ mũndũ ũngĩ oro wothe wathire igoti-inĩ gĩturwa gĩkĩ gĩa CAS gĩtingĩateanĩirio na no kĩngĩrathiĩ na mbere na gũkorwo gĩkĩruta wĩra rĩu haha nĩho igua harĩa democracy gweta gwĩthitũrĩte bũrũri wa Kenya no tũrakora rũhonge rũmwe rwa thirikari rũgatua matua mana ũhoro ũcio ũgatwarwo kũrĩa igoti-inĩ itua rĩa rũhonge rũmwe rĩgateanĩrio rũhonge rũu rũkarũmĩrĩra watho ũcio na tũgathiĩ na mbere tũrĩ ta bũrũri koguo President William Ruto akĩihũria ndundu yake ya mamĩnĩsta ndegũkorwo arĩ na gĩturwa gĩkĩ gĩa CAS makĩria ũguo ririkana nĩugĩte atĩ nuthu ya ndundu yake ya mamĩnĩsta nĩ gũkorwo akĩgeria ũrĩa wothe angĩhota nĩgetha atigĩrĩre atumia nĩo mekũheo iturwa icio makĩria ũguo gatiba ningĩ nĩ yandĩkithĩtie atĩ ona akiamũraga ndundu yake ya mamĩnĩsta atukanie arume na atumia ũguo nĩ kuuga gĩcunjĩ kĩa 2/3 matigakorwo marĩ arume kana matigakorwo marĩ atumia mangĩingĩha mũno thĩinĩ wa ndundu ya mamĩnĩsta no gũkorwo na thĩna arume mangĩkorwo matigĩtwo na thutha nĩ kaingĩ tugaga atumia nĩo makorwo magĩtigwo na thutha atumia mangĩingĩha arume nĩo mangĩtigwo na thutha no ũndũ ũcio ũngĩkorwo ũrĩ mũgarũ na watho koguo arume na atumia nĩ maigananio honge-inĩ ciothe ĩyo nĩyo taũkĩrwo tũcokeria ngatho cia mwanya nĩ kũnyitania na ithuĩ tũkĩrĩkĩrĩria njĩtĩkĩria njoe thimũ mũno nĩgetha tũrĩkĩrĩrie na ndũmĩrĩri cigana ũna tũgacokeria ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ haya mũndũ ũretwo Maina wa Wanjaũ aroria ndundu ĩno ya mamĩnĩsta ĩkanĩrĩrwo rĩ kĩu nĩ kĩũria kĩega gatiba ro ĩno ya mwaka wa 2010 gũtirĩ handũ yathĩrĩire atĩ president mwerũ no nginya akorwo amũrĩte ndundu ya mamĩnĩsta ihinda-inĩ rĩa thikũ ithano thutha wake kwĩhĩtithio kiumia kĩmwe ciumia igĩrĩ na nĩkĩo ũrona gũikaire ũrĩa ũgũikaire no waya kwĩyũria ministry iria ciĩkuo ndagĩka ĩno rĩ tondũ itingĩtigwo irĩ na itarĩ na andũ kũrathiĩ na mbere na njĩra ĩtariĩ atĩa mamĩnĩsta kana ma CS arĩa marĩ kuo hĩndĩ ya thirikari ĩyo ngũrũ no marĩ kuo ofici-inĩ ona gũtuĩka rĩu kũrĩ maũndũ matangĩka kwa mũhiano nĩ magirĩtio nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa aruti wĩra a thirikari Joseph Kenyua gũkorwo makĩrũgamĩrĩra bũrũri wa Kenya mabũrũri-inĩ mangĩ ma nanja ũguo nĩ kuuga mũndũ wothe warĩ CS rungu rwa thirikari ya President Uhuru Kenyatta ndangiuma gũkũ bũrũri-inĩ athiĩ arũgamĩrĩre bũrũri wa Kenya thĩinĩ wa bũrũri ũngĩ arĩa mekwamũrwo nĩ President William Ruto nĩo megũkorwo na mahinya macio amwe nĩ maugĩte
mehariire gukorwo makinengera aria megukorwo magiuka marieru aria nginigi marauga matigire wira hamwe na President Uhuru Kenyatta no ningiririkana kuri honge imwe itangeikara oguo kumihana ruhonge rwa kigina ruhonge rwa gima wa mwiri ruhonge rwa gitiri icio ni ministry nene muno kana cia bata muno itingeikara itari na mundu haya mudugitwo Jeff Masha kuma kuria county-ini ya Laikipia mwana wana nyukina kiruga turi na mwihoko ati tugithii uguo kahora dona twaya ukinyaniria watho wa gatiba wa gukorwo tuigananitie atumia na arume Esther Thathe na kiruga turenderia thirikari njeru oge thiini wa mūtaratara uria merekeire wa kwamūra mamĩnīsta ndumiriri ni nyingi muno makirigatho cia mwanya ni kutwareria kagenyi mari Peter Chege wa Gacarage gatho cia mwanya na mundu gwitwo Martin Mung'ora gatho cia mwanya ni ndumiriri cianyu ciothe hau ni tukinya muthia taukirwo itu na nginya mohoro maitu muthenya wa muthi ma inoro tha ithatu Stanley Kinyanjui no cio hau niwe tuma nake ari mumemerekia witu na ruthiomi rwa tauri na njira cioko anejetaga muriki wa mucoki gya no tuko mwega camani muthenya wa rucio